kuringana na uria koronekana studio muthe ni gwetha fire extinguisher. Good morning mwiroreri wa Kameme, ni ngatho muno ni guthii na mbere na gutwirorera. Nie njitagwo Ndung'u wa Mburu, gwitu ni ginya nduma karatina thiini wa gicigo mbunge kia Rari. Thiini wa studio twina Bwana Alex Mwathi, twina Senator Irungu Kang'ata, na twina Kimani wa Ngonjiri kuma kuria mucii wa Naikuru Bahati. Riu ri gavana wa Murang'a ri Mwangi wa Iria ni areganite na riboti iria irarekereirio kiumia giki ni kamiti ya kuhurana na ungumania niyo EACC iria yonanitie ati kaunti yake ya Murang'a niyo tongoretie hari gukorwo na ungumania ikiringithanio na kaunti icio ingi 46. Wairia augite ati ndumiriri ya EACC ndire na kiene na itanyitwo kumuthukiria ritwa na ni thu ciake cia kiuteti niguo kumuthukiria giuthi giake kia mwaka wa 2022 na atanyi ni kurerikana ati ni atanyitwo gukorwo akirugama eta deputy president. Murang'a County was ranked as the most corrupt by the respondents who... Thutha wa riboti ya kamiti ya kuhurana na ungumania kuga kaunti ya Murang'a niyo inyitirire gikombe hari ungumania guku bururi-ini. Riu gavana Mwangi wa Iria arahihia tamunyia kiregana na riboti ino. How can someone start taking in media houses a 2016 report 2 years down the road? This is the same discussion which my opponents were peddling around here. Na raia wakasema sisi tumeona vile tumefanywa. Wairia ugite riboti ino ti ya ma kunecogeirwo ni thu ciake cia giuteti ire na itanya ria kumuguraria giuteti mbere ya mwaka wa 2022. They want to mislead Murang'a leadership, Murang'a County, so that we don't feature anywhere in the succession equation. I am telling them very clear, I am set for this war. I'm ready for this war. We are going to feature in the succession equation. They can try to tarnish the record as much as they would, but I can tell them they will be beaten. Ona kuri uguo Wairia ni ahitite kung'ethanira na aria maramuikia twara maitho akiuga kioneki giake gitiguthatio no kana no, akiorota Senator wa Murang'a Irungu Kang'ata ta mutafariri munene wa komunia Daka. And Kang'ata has an issue with us because Kang'ata is seriously fighting the hawkers bill. He's wondering why we should take a bill ourselves, because we have waited and he has not taken. That's why we took it, and we have right to take. So we know Kang'ata is fighting back because of the hawkers bill. He should be told the hawkers bill will be passed, because most of the other senators are okay with it because they come from areas with hawkers. Okaida-inĩ kau Wairia nĩ oritie kamiti ya EACC ithingataga kihoto na waragania gĩtabania ũthuthuria wayo itegwĩtĩkĩra kũingĩrĩrwo kana kũrũa mbara ciene. It is not the time for creating funny jokes so that you can be elected. Kenyans have changed, and I regret why we didn't support the former senator, because the kind of character which I'm seeing is different. Senator Kembi only came the last minute because he was doing campaign. He even told me, unajua mimi nafanya campaign. This leg man is coming early in the day, 5 years to distort Murang'a. Miario ya Wairia yumanite na riboti iria yonanitie kaunti ya Murang'a niwe tongoretie hari gukorwo na ungumania guothe bururi-ini hamwe na kaunti ingi 5 iria ithiũrũrũkĩirie kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga iria irĩ thĩinĩ wa kaunti 10 iria ngoroku mũno gũkũ bururi-ini. Aya tuhurire thimu namba ni kibugu mugwanja inya kibugu 21225 kana 6 kana mugwanja kuria mwena wa Murang'a. Maundu ni macacite thutha wa uguo rakeigua mundu gwitwo gavana akiuga na riu haha twina senator mundu gwitwo Irungu Kang'ata nigetha agitwire kana hihi no arakianjiriria bara ici cie kuria mwena wa Murang'a. Tuhurire thimu nigetha twaranirie rucini ruru. Urona tari kiraria kiria kingi kuria Murang'a kwina uici gavana ena point kana ni uhoro wa mani ati ni kurari yo mbeca kuria mwena wa Murang'a. Kwa maundu maria maumite Murang'a kuma hindi iria kwanjiriirie ngima hindi iria twarikirie githurano giki kia mweri wa kanana matikoretwo me maundu mega. Twanjiririe na senator atiriri no urahura gavana niki. Well, nie ndirekirie undu muhuthu muno na ndi niki aranjuriria ndiroririe niki gitumi kiganda kia kundu to maragwa kiria gitari kiarika tondu wake tugika campaign Mwangi athira akiugaga we athurwo arenda kiganda kiu kirike. In fact machine icio ciarehirwo hindi ya campaign nigetha arimi marehagwo ciringi 40 o rita na nginya rutha ici kiganda kiu gitikiarika
tutiye kuria mbeca icio iria ciokire cia kiganda kiu ciathire nie cingirikite ndingiuritie kiuria ndirathire kundu gitoka Kakamega ni uria ndironire ndiramaka muno tondu ndironire maundu maria magavana mengienda gwika mangika ndiraimagine Murang'a itwikika uguo maundu ta macio kwa muhuano ucio gavana ugwitwo Paranya akite thibitari ikoretwo gukira Kenyatta nene gukira Kenyatta yas bilioni cigana ithathatu na mbeca cia county ekirite rami constituency na hindi na constituency 12 county ya Kakamega ina andu hakuhi maita meri gukira Murang'a na mundu ucio ni ote wikira rami o constituency na mbeca cia county atumia maheo 3,000 watwika muciiri na waciara o mweri mundu o nigetha mahote guthiaga immunization ona toko ikamba ri guku togorwetwo Makueni na ndikwenda gukiaria tondu ni andu marakiohwo kou mathondekete factory ya iria nekarika Murang'a tutie turathondeka kou mathiete makakoragwo na kirwita universal health care mundu akayoga kandi akuta 500 urauga maundu mothe Murang'a tutionete ngacoka njikaikarite uguo kou ngakora kwina kiganda kia matunda uraguru cingi 15 kilo imwe ya maembe Murang'a tutire riu ngeuria atiriri maundu maya niki materekeka Murang'a nie ni undu wa kurio uguo ndaje kuigirwo kigenyo ati ndirahura bill yake ya huka ingidamehurira ni ukite kinya ukidiscuss ni ukite ati gakorwo ru ni ati ni mweke ni ukite ru ati gakorwo ati ni kiuria ati maundu maya urauga maraga kuhanika tondu ino ti tamu ya mbere ya governor na mwathiwe ni uwe maundu gutiri undu hanikaga na thiku igiri tutingi expect kiganda gikorwo giakwo riu twina mieri igana kuma hindi ria twekire githurano twina mieri 6 kiganda gitigikorwo giakitwo nginya riu tondu na hi mbeca cia county itigikorwo cirilisetwo uguo ni kuga atia urauga kwina ungumania niguo uratuma maundu macio kana point ni iri haha ni ndauga maundu macio magwetetwo macio magwetwo ni report iyo na by the way ndĩramiandĩkire ni kiuria kiroririo na ni ciuria icio ndĩrenda njirwo atiriri maundu maya maria tweranĩirwo ri maya tweranĩ magite kuhuanika niki na sure ni ndita senator ndina kihoto gia kuria riu handu ha kunjokeria ndanja kuhurwo at a personal level kiu ti kihoto to ni ndimuhurite kana ngamuruma ni ciaca irathie na mbere haha mwathi ti ciaca kwi ithuothe ni tutikanĩtie ungumania ukuo Kenya na honge ciothe igatuĩka cia ungumania no ni honge ruria rutongoretie ni borithi na rutongoretie tondu ni we na ni tui vorithio na varaini ini roadblock ya mako makiga matiko makirora kindu kigitiga kurogota mbeca na ni ngurita maita maingi ungiuma hanginya Mombatha the minimum number ya roadblocks ni nyanya na no gwire haria ciothe ire na every transporter na ni njugite ha maita maingi na Boynet na andu ake mangi ukano ndi matware marori mothe matiga ciringi 50 every stop ukirori ni kiuini 8 times 50 shillings ni mbeca cigana icio nicio minimum rugo kokirita makiru ni kuri maritu ka magekira ga keri kana ga gatatu ungumania wekuo na thirikari icio cia matura cina ungumania muingi nikiorona imwe ni ira kama maundu manene ira igitire kama maundu na mamwe ni ndaigua ndakena muno kuigua senator akiuga ati na Kakamega arona maundu maria mekikite to ni ndathiite kuo aiago 2016 na ndamakire muno tona office ya governor ndiari hakerangi yari oya ya Kanjo na ruo gikondu ngota hona kwa ka office ya kurangire ku maintain ri ni kuna guti undu ungi ungota gwika but it's good I call maundu ni macenjetie no kegwire incidentally office ya governor ya Kakamega iri uguo na yale kama maundu macio priority is always governor akamenya atiriri kuhakarangire ti priority so now ni hinya muno gikorwo ndre iga wega ukorwo kiga andu aria angi wega no mwaka uyende andu aria ngiro wiyendete that's a simple statement koguo ri ungumania wiho report ino ri iroigaga 40 county cina ungumania no iri tongoretie niki ni Murang'a uririkane report iyo ri ti mundu mothi akurio koguo ri ungigwa Mwangi wa Iria akiuga uguo ni diversionary tactics to he maundu maria magwetetwo to ni respondents ni andu macokagia matumirwo martathi ma gwika evaluation makoigwa uria marona na ni maundu mariku mekikite magacokia ni gikonde governor Mwangi wa Iria ri handu ha guthii kwanjia kurwa na Kang'ata ri
ingenda kumenya report iyo ri yugite ni maundu mareko meho no ni kuonania ni oi ni maundu mareko meho tondu ndungirega ati guti na ungumania kwina ungumania na wajia go divert haro kwi mundu umwe ukorania ni uraregana na wira waku you are refusing your responsibility as a governor majoke jokirio ugacoka ukarigo ningi haro ya hana tondu wa riri mundu gitwa Kang'ata no atuikire governor na kioria gukinya 2022 ri ni arikia term yake ko ni akera ko matigakome gikatia magicindana uyu ni agakorwo akihaicia uguo aroiga gutuika DP wa bururi na kio ni atuike ki governor tugucanga mugondo mwaranirie musupportane no mutigacoka na gikohe na ugumania mwingi muno we watuika governor ga ugumania sehe kengwiro ndumwe Mheshimiwa botiga ni jokeria kiuria tondu ni ajuria ngenda kuga atiriri niyo no horo kalendar wa magavana is neither here or there guti handu rokana na debate ino tondu ona mundu uri ugatuika governor wa Murang'a 2022 by the way na mathina maingi muno agikana thi akore kwa muhuano kwina mathire manene athi akore kwa muhuano kwina many pending projects kana pending bills ateithia kana ki Nairobi ndronire gukirwa ate 21 billion itironeka gukerwa ngado kwina mabilioni maingi koguo no gituika governor korage kwina mathina ri urateithika naki Mheshimiwa hindi ciothe kungikorwo governor ni akuruhanio na ungumania ri ni haro cia njagiriria na ona thie thiini wa senate tutire tuona governor o wothe tariu hindi twaiguire kuria mwena wa Busia magura hurubaro cia 100,000 o hurubaro no hatiri undu thutha ucio twacokire kuigua atiriri ati he mundu atuika convicted kana he ona thuthuria we kuona mundu either ari he kana undu wa githemba corruption ino irerikana ni EACC thiini wa makaunti ri ikuninwo ati angikorwo ici nicio bara iria tugukorwo tukianjaniria nacio gwiciria wa mbere Kanyambe njuge atiriri kiuria kiu wajuria ni kiega no reka Nyambe respond horo wa wira wa senator niki wira wa governor niki wira wa senator na niho ni ngoragwo ndina haro nene muno makiria na masenator tondu understanding yakwa na komuni mwananchi uria withi ni ati senator in fact hari ni senator matiagire gukoma Nairobi magire gukorwo mayokani uria mathondeka watho no senator neo overseer ni kuga atiriri neo magire gukoma magitwira mbeca citu ri iratumirwo atia tondu ma propose ga budget ma propose go ka parliament tukahutukia so senators twagire kuona makiaria uguo Kang'ata araria makiaria oro wa mbeca na magatuhe report ya audit mbeca ni twahutukirie auditor na coka agoka akaruta report akauga atiriri kundu kuna ni kuyitwo mbeca kana riu tacio mauga anti corruption ucio ni wira wa senator makoya document icio magathi kwira raia mbeca ici na ici niki ni njie njoke ndikane my brother how reuga ni uru muno ko defend in blank ati gutire corruption is there everywhere na no makato accept kwena corruption na no makato wena ki tau magweria ndagetonye thino cio hothe akauga atiriri ni gucakanyone in which areas tadu tiwe governor wa Murang'a ukoragwo na system ya maundu mothe nginya mwisho ni ageria kuga ati ni nguthie menye tau ko ni senator wa Kang'ata senator governor igeugira kindu kimwe statement jaga muno ICC na mauga uguo ni nguthie kuo ngire report nyone ni area iriku igomero ni horo riku ni horo ucio nigetha hota kudira nacio tondu mbeca cia Murang'a no makai protect uguo ni kuagira but you see I agree na mwathi urauga defend in generally definitely ne kuna kana tahe maundu meki mahithitwo we have to accept at the head of thina na nituwe uguo mwathi uga is not even that county ya kwiciothe kuna problem na you senator kida tukwenda mwega kinyona nyimuga ati murenda gitiga gutuka governor uguo ndiraigua ndikana niguo renda ngimuga tuka governor na ni juwe ne umete umukoretwo ekanzura ugokora tuka MCA ugokora tuka MP ugatuka senator ni ndakuonera 18 korona we nie digwana mwadi ndani ro atwa kile kodi ya mundu ndimo
ndagicoka gutuika MC Ngeguteithie mbere ya githurano kiu kirari kuo ri twari K24 akiro ni aroneka ni aracemera seneta acokire uguo no gutheka ndekire ona iria na kidego negatuka kiria no ni Wairia ni ugite wairia na ugite atiriri negakorwo ki negakorwo EDP tano uri ndagikiuma governor acoke senator kana acoke MP kana tiguo koguo ri projection ya mundu kuraumite kurarorete ri andu no makamaka front tu orauga no ni ndaheana horo wa track record yaku no mungikenda gukinya hau ma senators maingi tondu menda gutuika governor next time aingi ona la mataugite abai muto cungire mbeca ici mutwire kuria kwina uici kuria kuraiwo tandu wira ucio ni waki wira ucio ni wanyu second Mwangi wa iriari ni ndimuwira ni my friend no le wana correspond kuga ati horo wa bill ya hawkers na kiri let me tell you gutiro ndo ageka horo wa bill a national issue itageta through senate the end of the day the senator is the one in charge wa korora mauruma wa mbere na ki na county koguo ri digwichi he bata munene muno wa korwo makirwa tondu kangata na right ya kuria haha na hatia na harathi atia na kale na bata wa ku defend no defend in a good way ya kunani atiriri kwa tare ure president witu ri ni ara amuro kinyaka ugare ure no mudevire muri nyu tondu kwena mauru matarathi wega no kugo guo ri ti kuga wauga nindo no uga ikete etheju I think na bata tondu ona tau kuto na there's a lot of corruption. I'll tell you that there's a lot of corruption. It's there everywhere wathi uguo mwathi ugari ona Mombasa ona kuria kungi Nairobi no ni othe wathi kwena maundu macio so ni twagire kwamba ku accept na kurumirira kuona procedure ni garumiro na andu matikarwe ati ta dunia ndirarota kugatuika kina na riu andu mageko makiaria kangata ndaigua awe oraruga kuga ati ndukaruga makiti uti ndauga no ugite na ndukirite mundu no hane hathomwo kiria message auge okoro ni renda gutuika governor ungikaigua ni ukurathimwo ndukanarwe na kurathimwo tondu andu marathimanaga namba ni kibugu mugwanja inya kibugu igiri imwe igiri inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kibugu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu we wita muikari wa kuria mwena wa Murang'a ri nirona kwina ungumania riu twitamu ya keri ya governor Mwangi wa Iria majetie bara mena senator wake Irungu Kang'ata ni ukuona kwina ungumania kuria mwena wa Murang'a kana ni maundu ma siasa marathie na mbere governor araugire atiriri senator ati macira maria kana report iria iheanitwo thiini wa Murang'a ona matire thiini wa top 10 andu aria maripotete cases ya corruption akauga kuma namba 1 nginya namba 10 na raheana figures nyingi muno na hatire handu hena Murang'a hau gatagati ucio ni uhoro wa mai kana ni maundu ni gutuhuka aratuhukwo ni miario botige oro uguo tombe tuwe thimu Kameme TV hello gura nie oro wa rocine no mwega muno gukomana thä ka tå karahåkana njä ra njega nä gå tå gacokia ngatho må no taukirorera ndikirara thank you very much riu igithiria mwacima mwathi ndageithika Seneta Kang'ata thank you na Kimani wa Ngwinjiri na cai wakwa nä ndä roka cai wä karibu må no ngu nä koni no njigä te nake må nyiraga kä iga cai wä karibu må no rä u rä å ndå å wä giä mwarangagia nä kuga atä rä rä andå aya nä marateng'era kå hå rana må no na nä ariugo marahå rana no me nä tå mendete nä gwitå nä kå rä a Murang'a nä kandara makĩria iria endetwo kũu mũno ona Kang'ata no mwende mũno tondũ andũ othe no marenda gũthiĩ mbere rĩ nĩgetha magĩkĩre korwo nĩ Kang'ata hau arĩa athiĩ mbere na Mwangi athiĩ mbere rĩ marutĩre andũ a Murang'a wĩra rĩ magĩrĩirwo nĩ kũrora problem ĩyo ĩ ha toguo marerwo mamenye thĩna ũcio wĩ ha na kũrĩa kwĩna ungumania nĩkũ marũnge Murang'a yao na nĩgetha magĩkũrũga okorwo nĩguo nĩ kuoya no wĩra tu ndacokire kũmaka mũno cokete kũigua atĩ nĩ wa mbere mena ngumania no kũiya tu ĩĩ magĩrĩirwo nĩ kũnyitana marore ona ũguo rero atĩ sijui ũthiĩ ũgĩo nĩ gũkorwo ũteng'erete kĩrĩ ũmenyete ũndũ ũyũ wĩ harĩ andũ nĩ mendaga kũhithahitha thĩna wao makarũnga makamenya thĩna gĩko magatuĩka wa kũrũnga gwatuĩka gwa kwagĩrĩra nĩ nĩgetha magĩtuĩke wa gũkũra ũkĩũteti mathiĩ igũrũ aya ĩni na marũa mũno mũmaingate othe
ni macokanĩrĩre marie kĩmũtũrũ mendetwo mũno Mũrang'a andũ acio othe a Mũrang'a gũtigua mũndũ wĩ gathĩna kana kĩ. Aya, nĩ ngatho mũno Ngura nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Ikara hau mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Thank you. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, good morning. Ndugu wangu. Bwana John Ebenezer, rũcinĩ rwaku rũhana atĩa brother? Yeti na uru bwana buru na tutikĩrĩgaine. Tutikĩrĩgaine nĩ ma? Na kwa leo kile mwani. Rĩu atabao gaidirie mheshimiwa kwa pita tegora muno uwe mheshimiwa Kimani wa Gũthiri. Ndageithĩka. Nĩ njamba njega mũno rĩu tũtwanaga nayo wega. Na thikũ ici tũramwĩta black belt. Na kagũreke kwende toro kimoda tondũ nĩ mheshimiwa wĩ hinya mũno mheshimiwa tũmakĩrio nĩ kĩndũ kana ũndũ. Ni. No mwere ndĩrona nĩ aranora. Gũcia nĩ araya tũmatumbĩ. Leo nyekana bataraitha nĩ rokire. Ndarĩ haha kĩgoro wa bataraitha. Bataraitha arehithĩtie njamba reke ngũire ona karau mahakuĩ nani rĩ. No iria tabakigire cia yata. No nĩ njũĩ nĩ mũrata wakwa mũno mũthuri mwega mũno. Rĩu njuge atĩrĩrĩ mwathi kwana atĩa? Nĩ kwega mũno. Rĩu na wathiĩ ndagũtengũra njamba ya rũrĩrĩ. Asante. Na mheshimiwa ũcio ũngĩ seneta etagwo atĩ ndĩrariganĩrwo. Irũngo wa Kang'ata. Wa Kang'ata nake nĩ njamba njega mũno na nĩ njamba ĩtamakĩrio nayo nĩ ũndũ hau hena njamba ithatũ kari mũno. Nĩguo. Rĩu ndĩmere Mũrang'a rĩ. Nĩ matiĩ kwenda kwĩruta nguo. Nĩ manyitanĩre na ngavana marute wĩra na maũndũ marĩa marerwo rĩ ũndũ mũkingĩrwo atĩ mwĩna maũndũ matarĩ mega na inyuĩ mwĩyanĩtie. Nĩ macokanĩre ũkorwo kwĩna kũndũ kwĩna ungumania rĩ. Andũ arĩa marĩ ungumania mamarikie cia tondũ ungumania wagaga. Na matikenda kũrutana nguo o ene. Nĩ macokanĩre maige maũndũ mĩtĩ-inĩ. Mamũrĩke kũndũ gũtarathi wega. Na mĩanya ĩrĩa ungumania ũrokĩra rĩ. Mamĩnyinge na andũ arĩa marehe ungumania kũu kwao mameherie nĩgetha mathambi itũra kĩrĩa kaunti ĩyo ya Mũrang'a na nĩgetha yagĩre no matikanete kwĩyanĩka ro ene. Mũrang'a nĩ tũgĩtambũrĩte nĩ kĩrĩa nĩ kaunti njega mũno na nĩ ĩtongoragia maũndũ-inĩ mothe. Tondũ meruta nguo no magũconoka na makorwo andũ bararĩ na ngumo mage ngumo yao ya kũruta wĩra. Nĩguo. Tondũ rĩu Mũrang'a ĩragwo no wĩra tu. Tũtingĩenda kwĩgumania no ungumania tu. Mamenye ũrĩa makũheria rĩtwa rĩu ũguo marute wĩra macokanĩrĩrie maũndũ mao metha igũrũ na marute kũrĩa kwenda ungumania andũ arĩa marehe ungumania mameherie. Aya, nĩ ngatho mũno John Ebenezer nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ na nĩ ũndũ ona wa gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera. Asante sana. Thank you mũno Kameme TV ĩnyitĩrĩre na mbemũ. Amen. Thank you mũno. Tũthiĩ na mbere na kuoya thimũ. Kameme TV, Dan. Dan. Gĩthũrai mwatũkĩria kĩ? Kwanja nĩ gĩa 45 kana nĩ gĩa 44? Ya 45. Mwatũkĩria kĩ? Huko no wĩra tu. Aria na ithuĩ. Huko no wĩra. Aya, thiĩ na mbere ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ Dan? Nĩ ũrĩa ngwenda kuga rĩ. Rĩu nyumĩte kũrĩa Mũrang'a mwena wa Kandara kũrĩa Gacarage. Rĩu rĩ. Teka ũguo Daniel. Tamba horia TV yaku. Ndamĩhoria. Nĩgetha tũiguane. Haya, rĩu thiĩ na mbere. Umĩte Kandara? Nyumĩte Kandara kũrĩa Gacarage ngoe. Rĩu niĩ ngwenda kuga andũ aya aitũ rĩ. Tio mena ungumania. Nĩa? Nĩ aya andũ anini, aya mena gũkũ thĩ rĩ. Acio nĩo mena ungumania mũingĩ mũno. No ndũĩ ungumania no ungumania? Ndiragete hau. No rĩu gũkũ na gũkũ macinaĩ na gũkũ thĩiniĩ rĩ. Ũcio ungumania nĩkuo wĩingĩrĩte mũno biũ tondũ nginya mathibitarĩ-inĩ nginya wathiĩ kila handũ. No gwĩtio ũretio mbeca nĩguo wĩkĩrwo kaũndũ. Aya, nĩ ngatho mũno Dan nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Ikara hau mĩtambo-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Nĩ ndakena mũno tondũ nĩ rita rĩa mbere thimũ yakwa kũingĩra. Hũraga maita maingĩ ma nĩ tũrĩoyaga. Ndakena mũno. Nĩ thengi mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Asante sana. Ũcio nĩ Dan wa kuma kũrĩa Gĩthũrai 45. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ 74 kĩbũgũ 21245 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 735 788 766. SMS nĩ 2112 twandĩkire tũgũcithoma ũguo tũrathiĩ na mbere na tabarĩra.
uria aratarire governor aratarire arauga macira maria report iria ciheanitwo kuri andu a EACC Murang'a ona ndiri thiini wa top 10 akauga report ino ni andu marethondekeire na EACC irahuthirwo ni andu a giciaca. Well, ni hakwa di kwenda kora maundu na njira iyo nyende kwiyuria kana undu heno na andu a giciaca mararora kiu tikio kiuria giakwa hari ni iyo ti approach yako ni approach yako ni maundu maria marahutia arimi kwa muhuano kana andu a Murang'a na to arimi onacio aki kwa muhuano ni ndakwira he githi twerirwo taruganyita rekendeki he githi kiu ri gitie kiarika kiare mara kianjireirio ri kianjireirio 2016 tikia riu tiga kuga tene ke 2016 na no arugamire king'ang'a-ini we ugikira governor campaign ni ndekagira yakwa ni gutire handu twekaga na mundu ndathia ngiwa muthure Kenyatta na Kang'ata ora tiga ondungi ndoga ni Kenyatta na Kang'ata no ni by the way kengiro ndumwe yes after twagishinda ena andu a Murang'a by the way mathure Mwangi niyo ni point na kaundu kae makatumire mundu mamwende ni horo wigiria koguo ri niyo project ile ni hakwa ingienda ona ti undu wako ona ni undu wake we mwenye arikie nigetha tuhote kuga nima ino ni yarika ni arimi mari ucingi 40 eko oguo toni tu akuguna aguna andu a Murang'a onake ni eguna tondu ni makena no rire tukuona project iyo na ndoria kiuria ni ururi maite makomaro no project iyo keri toyo kego example ira turai na arimi akundu gwitagwo amashani he mbeca macokeirio ni thirikari iria ciage guthie guthondeka bara cia kwao o factory yage gukorwo ikiheo milioni 4 for instance tuna factory 10 cia andu a macani icio ni milioni 40 andu acio ni maonagia mbeca icio cieko tondu ciakirio governor itire ciaheo maheo factory nigetha magithondekerwo bara riu ri ndoria kiuria kiu ri ni mahitia no nyita nie ndienda kurora ati ndirarora project fulani ile ingenda ciekwo andu a Murang'a mateithike bas nie by the way yo aruga ambition enayo ndina thina nayo nie yakwa igikondi na thina uriku ingiona mundu wa Murang'a ateithika ri nikio gekeno giakwa by the way no riu ri koguo ti kuga ati ndikuria ciuria no mwaka njuria ciuria tondu ucio niguo wira wa senator na to Murang'a kuronekana kwina thigithigi ona Nairobi na kuo ni kuronekana hihi ugithie tu maundu uguo mutongoria wa bururi ni athiete ni okite guko Nairobi na akiuga by the way barabara cia Nairobi thutha wa gukorwo kurite muno na gukorwo kwarahite muno akorwo akiuga na arera governor wa Nairobi Mike Sonko aramwira no nginya marute wira nigetha andu a Nairobi makorwo magiteithika no turi oro hau ri naka Mike Sonko ararugama arauga atiriri andu a bururi wa Gikuyu kana business community ni marathie abunge na ateti na atongoria a Central kana a Mount Kenya region ni marathie micamanio yo tuko nigetha mathie magerie kuhotomia kioneki kia Deputy President William Ruto gukorwo agithie gutuika president mwaka wa 2022 twambe tuthikiririe riboti iyo kamuira tucokererie tumiariririe. Aya, turenda kwaririria uhoro ugi kamuira tondu ndona haria ta twina kidogo ta hararehe kizungu mkuti thiini wa mitambo itu no turenda kwaririria uhoro ucio wigie mundu gwitwo Sonko na maundu maria arakoretwo akiuga no ndona ta report ino yatuika ta yarika twambe tumithikiririe tucokererie tumiariririe. Nekete githie na mbere kwihiriria we ciama itiganite iria ciumbite ngutaniro ino ikioneka kugucia o mundu na mwena wake. Ikinya ria abunge ciama cia Ford Kenya na ANC umuthi kuiguithaniria kunyitana na kumba kiama kimwe itemini ria kunyitithania muingi wa mwena wa Western ikioneka kwihiriria undu uyu. From now henceforth, Western people, the former Western province, including Trans Nzoia, will move together as a team. All outsiders now. The western part of Kenya is united, and we're going to work together behind our leaders Musalia Mudavadi and Honorable Wetangula. Undu uyu ugiuka thikũ nini thutha wa atongoria ao Musalia Mudavadi na Moses
Bono ironeka ta hiuhire kidogo tugwetagira riboti yo ya mundu ugwitwo Sonko na maundu maria arakorirwo akiuga no gatheti ya muthenya wa mwambiririo kiumia giki ni augite undu ucio no ngithie internet-ini uthie utype undu ucio wethe ku search ni ukuona mundu ugwitwo governor wa Nairobi Mike Sonko ni augite ati andu a Mount Kenya region ateti na atongoria na business community na andu aria angi othe ni mareka micemanio yo tuko nigetha mahotomie kioneki kia Deputy President William Ruto gukorwo agituika president mwaka wa 2022 kiuria giakwa Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri ni atiriri ni maracemania tuko well rekanyambe njuge atiriri hari undu mwe ujikara hakihe muno na guthenia ngoro-ini yakwa tondu thina wa andu gucemania kwaria ri ni uriku ona kanitha igicemanagia kwaria ona kamiti cia atumia cia kanitha maundu maria mangi magicemanagia kwaria niki giatuikire Mugikuyu noe gwakinya siasa-ini gugatuika ni maracemania andu a Western ya wona haha ri makoretwo magicemania throughout na ni maundu mao na gucira maundu mao no riu ri ni ngwenda kwira andu a nyumba itu tutikae kugiririo nigetha twege gucemania kana kwaria twagire kwaria day and night 24 hours turoete ituika ya 2022 ni twagire kwaria second ndare wa media ni no ngiuga atiriri ngibure mwa MPs itu ndiri umwe wao kuga atiriri Uhuru akihewa nomination ri aba akuhewa ni nyumba yao na andu akamacoka makamuongerera agacoka agatuika president atuika president ri turirikana wega muno ndi amurio hindi wenge haha ndatuika president wa Gikuyu twamuheana ni twamuheana atuika president wa Kenya tutikagĩa na meciria senator magũikaraga ati Uhuru na atuika president riu ithuĩ tũkĩrĩa tũrehagĩra indo na maendeleo twagire kurwa o tandu aria angi na kudimandi o tandu aria angi as MPs, as senators, as governors no hau ni tuthia tukagwa tuli mwena witu ata president ne tuka president ithuĩ tũkire na niho tũraugererio ni andu aingi makenda atiriri makoragwo ithuĩ tutiraria no tiracokanirira ni thiria tiri kuiho mwiko ya gicemania na kwaria urenda gwika atia kwaria ihinda rĩrĩ nĩrĩo twagĩrĩire kwaria tutegũkoma 24 hours tugĩcira maendeleo maitu meguthia atia twagire kubanga atia uri ogoka ri tuko twibangite atia nake tondu ni gwenda gukwira kindu kimwe kabila ici ingi ciothe meharirio muthi uyu ri ni kubanga uri mwiko ata gukorwo system ni ya 2022 ucio ni kubanga uri wiho na maadhi ole makihenanagia ithuĩ twĩ nawe ũgĩatuĩka mũnene 2022 no wĩke ũguo ĩ andũ aya amba meheria nini tũreherio tũthiĩ kũ kura citũ itingĩiginwo kura iria twĩ nacio gĩkũyũ kĩa Rift Valley mwambe ũmenye gĩkũyũ kĩa Rift Valley gĩothe nĩ kĩna kura nyingĩ kũrĩ kĩrĩa kũrĩ gĩkũyũ kĩa Central koguo rĩ no mwaka twarie andũ a Central na kũrĩa kũngĩ na nĩ gũkanara DP ĩrĩa tũkĩrĩa ngenegena mũno makĩria well I respect the DP so much ni agitire na tukiaria na ndamu proposera project cia gwitu itirathi wega appointment cia gwitu itirathi wega and I respect him so much tandu kindu kembere abire kuga I apologize ni njue kura cianyu mutikona tumutete na turaria maundu na MP othe twacemania nake araugo MP a propose maundu magwake maria arona magire gwikate gwikwo na president nake no egwika uguo na mwena uri ungi twote kwaria maundu maitu no horo wa kuga ngati mwiko mutikamakio na mwinenyo ni mundu this is our time na nigumaka muno aikorwo sungu no alute statement ya muthemba tocio wamenya ati jibiri Nairobi ne amwire kura that is the fact tano ndi tumakinya gwikia kura maikia kura inyitanite ndagire kwambia kurehe ukabira ucio na kwambia kugweta maundu mau mothe na angemagweta ni tukwaria muno na he maundu toy muno ona itungemaria kura citu itigaticwo ni mundu na ni tukwibanga na ni tugucemania na kura magacemania 24 hours ona ithe matwite tuikare tucemanie tucire na nyumba atiriri mwathi kuringana na gitama giki uria kirabangwo ri ni uronire Raila magicemania na Uhuru na akasungwa roka araria maundu macio baadaye maundu macio mena relations tondu ni toigwanire nawe ati ni chess imetha-ini na mundu ni ararora haria poni yake ri mufalme ni arora nigetha athake gitama kiu ni gikinya 2021 actually nigetha set ikorwo isetete ugirora kurathi na mbere ni kuhanite riu ni tandu maretikira Samuel Ruto nwe
maka support mwaka ucio ungi he giti kia deputy na giti kiu kia deputy ri nikio kiorotete 2032 mathabu-ini mao tondu aingira ri ati no makathie ki tamu igiri thogotho iciro na nyingi ri ni ku determine no guka hau nigetha atuike deputy ni kuiguite Sonko ni agwetete no igua Mwangi wa Iria report ni agwetete kuri andu a Western maroigo nao no mwaka rita ri akorwo munyinyi wa president wao Mobatha nao hindoroni magiuka kwi Ruto ni oigire makiuga ati hinda ri gukinya gutiri mundu ugithia against ona ni mararora nigetha oneka no meke atia tondu no maroiga gutiri kuimira wa mwena ucio atuike deputy ri no ko ni mundu uria utuire ugane akurugama Joho tondu gwiciria no ona ngirwa mugutiri mundu ngimucagura president no angiingira hau gatagati ri no eke ati koguo maundu ma mothe thigi ino ni agwika atia ni akuvanga ndama icio kwi align nigetha uhoro ucio thii na siasa icio ni iguthie na mbere na nikio igwa ngiuga muthenya ungi ati tutige gutira tukimaka muno ni undu wa siasa uria gukwendwo ni mutogori wa bururi akorwo akimenya siasa no iguthie na mbere no mauthi makikate makihuyukaga no timu ene nayo ri amera ego coordinate wega nigetha ikorwo ikiruta wira wa maendeleo akorwo ni bara icio akorwo ni evaluate project icio kirigithii kikarite miaka 3 akorwo ni kiganda ta kiu kiratuika gitakitwo kukona andu maroria ciuria why is it not being done na mbeca ni ciekirete ni ciarutirwo nigetha no gakona mundu wina ungumania ri handu ha gutinda papa nyingi ri EAC ri mamutware igoti-ini you know report na joke and how thutha report ya EAC is a very useless report tondu wira wa EAC matihetwo matuhe ripoti ya kugeja rweme na corruption wira wao kikatiba ni kunyita ndora mena ungumania mamatware thiini riu angikorwo maratwira Murang'a niwe tongoretie ungumania ri ni andu igana matwarite igoti-ini in fact marĩtie ũguo me EAC Wabukati angĩrarute report iyo na resign immediately to nĩ aremetwo nĩ wĩra wake kũnina kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio wa ungumania tondu maria angĩratwĩrire rĩ ndwarĩte nĩ ta ũrĩa waigua acio makiuga nĩ ndwarĩte macira 50 na merĩ tu no marĩrĩirio you know yakonania wĩra ũrĩa arutĩte ti gũtũhe report we don't need those reports we need action koguo gĩkĩ njokereri nĩ gĩtama kĩreka atĩa kĩravangwo na ndiũ kana nĩ ũronire ira na ndiũ kana nĩ fake news so ko ningine acokire arandika ka message na nĩ rari Citizen kĩrĩa website-inĩ yao ya kuga wĩra nĩ ũritũhire mũno andũ aitũ ndahota kũiga thĩ no nĩguo kũmũria tondũ ndikwenda gwĩka ũrĩa my brother igathe ekire ũkona rĩu arĩtie ũguo no nĩ ũronania hihi nĩ akinyĩte handũ twĩtaga Peter's principle Peter's principle nĩ principle ya mũndũ anenehagio wĩra-inĩ akanenehio wĩra agakinya a level of incompetence no aruta wĩra wega wĩ supervisor ũgatuo manager ukaruta wega ũgatuo MD watuĩka MD rĩ ugakorwo no wa go beyond your capacity gwĩcia rĩu no ho hihi no akorwo akinyĩte hau gasket I like that Senator Kimani wa Ngũnjiri wa Wambũgũ hĩndĩ ĩmwe akĩrũgama na akĩandĩka atiko akiuga atĩrĩ tũtirĩ na thirĩ wa mũndũ na kau karũgano ti hĩndĩ twanjĩrĩria gũkaigua na ona andũ nĩ mokĩte haha makauga gũtirĩ thirĩ wa mũndũ twĩ naguo ũhoro ũyũ wĩgiĩ Sonko kuga atĩ kwĩna mĩcemanio ya ũtukũ rĩ na ĩrathiĩ na mbere rĩ wa mbere hena mĩcemanio nĩ ũhoro wa ma ena point ũguo arauga na wakerĩ we ũkuona atĩa nĩ twĩendete ithuĩ Agĩkũyũ ũũ atĩ tũtigathura Deputy President William Ruto 2022 twĩta Agĩkũyũ niĩ akwa nĩ ndĩrona Ruto nĩ agathurwo wa mbere ona ena nginya mũnyaka wa kĩũngai gũtirĩ na mũtongoria ũngĩ nĩ gĩtũmi ona ona gĩkĩrũga mwena ũngĩ no ndũrĩ hena mĩaka ĩna ndũkahenio kũima jeza community leader ti ũndũ wa ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ taurora na itetu twarĩ na Matiba ndarĩ mũndũ wa mũthako Matiba akĩte for how many years rĩrĩa ambire kũgũithia kĩano gwitũ Murang'a tondũ niĩ Matiba tumĩte itũra rĩmwe gĩcagi kĩmwe hau nĩ wambire kũiga record tondu agũithia mũndũ ma giant na mũgũithia andũ mamaka afu acoka karwa multiparty rĩu by the time aracoka gwĩtia gĩtĩ kĩa president ũcio nĩ mũndũ wĩna ĩtagwo ena mayo manene aya onake nĩ Kĩbakĩ mũndũ ũtũire thirikari kuma 1963 akĩrutaga wĩra andũ marona nĩ mũnene ũcio nĩ etia gĩtĩ
koguo in short 92 twina atongoria nene 97 matifehera Kibaki atigwo niwe watigwo na 202 ri Uhuru ariuka Uhuru ndukahuthie ritwa riithe riu ni ritwa inene ena andu mariagira maritwa maithe mao ni ritwa strong tondu Kenyatta ti mundu wa guthaka uyu ni arugama riu ri riu by the time Uhuru aroka kuoya giti na agocoka kwehera ri nyonithie muteti umwe witu twari oro ama tutagwika ati ukinyete ni ndire how is not true ekadie kwenania ekereke tutare amadiga gwira gwira mondo ekate ndagire kwira gati hinya kiugo mayo no tukahurega gasket ondo cio ndukoyo no mundu athia kihego gitio niki ni haro iyo radio turia twacindire okari marana gite kibire takori marana wa mbere ko o mbere njira wekagata no agona kama no turia ndahotire gucinda ke ndona ndukaga mundu athia kiheka gitio ni haro iyo radio ruite turura ira hau akinyite ri kaira ira twekete hinya ucio niki Raida timodo timothure kane maini for the last 10 years the question agiti no neke gitumira irari akaundo ni mathikagiria tondu ni mundu wa noho anarua history ni thie create mundu so as of today Ruto ni create history of course mo tirake kwire taruo na andu awona mena besha nyingi matiga aici era maiyaga aigioge moria makoma kinya television ni ndu maundu maingi muno managerera so in the same way na politics mundu akinya level icio ni ndu maundu maria maingi ugeragira no kaota gutoria ni wandu maje gukwe gitio so the point is munyako ucio gakona ateithia Ruto ati by the time mundu akariuka riu acoke ahota kuigiria gikutu tigane na mundu uri riu kani mwena wako within this year well kutugakia ni tukone giukaga tigai giukire that is one of the advantage number 2 the second advantage igona unlike adu arĩa mano kagutwitia kura tagiko tondu hira ira na twitia hi andu angi o ni mutongoria roka direct ku wananchi tondu ni kuigua ngojiri aikia tumigwe ni wetwetirwa kiariri nona koguo we na connection direct nake taru gwitu ona ugo kwiragwo gwitu Murang'a taru gitumi kimwe giatumiro na nyone kura nyingi ni maundu maria ndahote gwita Ruto agukaga kwa kiaru as an MP akideithia ngimutwa kureto mugoi kwa jahadu theine fio ado ingekwira ategecagi getheine agioka akira ado mutira mukitetie Kang'ata fareno ni ngumuhe fara na ni maru ni kurikira arika tungimutwara secondary na ti boarding day imagine deputy president agioka day kuritawo githanga aikora fara yo ti njega ngimuhoya fara yo riu thaici ni kurikira arika ngimutwara kundu kungi witawo Murang'a town Murang'a town kuna thina wa fara ngicoka ngimugwetera fara ingi cietagwo na kuga turi kwetagwo Kigetu-ini fara icio cikirika kogo by the time unadetegia giti giki gia senate andu acio majikire kura block to mo ndamarera mutongoria rigo nani data senate ringi agutogo support mundu tocio uri oroka kandeithie maundu niki toni agoka Murang'a kangi ma next week adeithirie thukuru ya ndi mundu ucio shua riri ugicoka uthiretie giti kia gavana no guku no point ni atiriri ingiaga kumuteithia mundu tocio niki shua rirateithia andu akwa to me utatine riri ni guthwe na ningaguthwa aguteithia andu akwa mateithika na we interest ciaku tugakurora koguo urauga we Sonko ni gutuhukura ni miario well hena possibility andu macemanie no ni ugire wega muno kiu ni kihoto kia andu macemanie na twage by the tucemanie na na support andu macemanie no na tugicemanagia ri tikuga ati andu macemanie nigetha majie kurenga deputy president iyo ni point gucemania andu magucemania mena kihoto inene event neke hi tucemanie hau no gwiragwo umoja ni nguvu utengano ni udhaifu kwa neke tuina mbere gucemania otoguo ugire kaundu kega muno ati tikuga tondu tuna president tiguthi na mbere ku make demands no tuguthi na mbere ku make demands taru riria Ruto akagwita tukamehoro andu amashandi gwitu andu akahwa twithina wa andu akahwa oro wegie mai Murang'a no mugatui tukimwiraga no tutikuga twi thirikari tukire na muona John Amburu mwire agiturehere na kuri uguo nigetha na igwe tukione bara tondu ndirakeigua mwetia bara ni muraheo riu ri reka ngure kindu kimwe
ithe gucagurwo na guthie bunge ri he kindu kimwe gitagwo wisdom no igwa ndu region ina yendaga gukorwo a bunge on the floor na inegene ringi muno tondu kwao macaguragwo na kuonekana TV-ini magacagurwo makiaria na magikararia na makirwa no reka ngwire as a member of the parliament kana senator kana governor no makokorwo we very active with the wisdom ya gwethera andu aku maundu maria magirire tondu ungira gwika uguo ri maundu maingi no makorwo makirituha muno makiria no makokorwo ni we move na ni we kwinyihia na no ragie na andu aria angi. It is very important tari ureka nguria kindu kimwe ri haro icio aigua ciothe ona azungu na andu aria angi mararia ate giko ni kiracemania ri. Let me tell you nie ni njui uguo kangata uga haha na muthuri una uga haha ithuĩ kuria kaingi turacemania kwi prepare gwikaria Ruto kura cia 2022 na tondu tuonekana kuu nikuo turorete andu aingĩ no makatugeria kuringaringwo nigetha tutuike ati na different yake he kindu kimwe kangata uga na kangata waria na ndie ndaigua kuruta wira no waria ta mundu muhonoki ona ko ndaigua kuruta wira tondu reka ngwire uhoro wa mareko tigare wi wa ma na ni ugagu save one day ogwauga right now ugorwa wega tuthie na candidate unge twali horo wa ma na the reason is this tawigwa kwa bahatire odo kangata no igwa ri horo wa deputy president urathita gwake nie gwakwa thitima technical school parapara irathondekwo kuo table banking harambe kanitha tirimwe kana meri gacoka njire andu a bahati atia na ndiri ndona mundu ungi kuu okite juge ati ucio ri ni okite agiko I've never seen bahati mundu okite gututeithia nowe mena president maria ndoigana maria ndweri manoka kuma kauga street light twikirerwo kena kingi tuthondekerwo riu ri andu angi mararia ri heni na njire ngiri ingenda kuga ati Ruto tauri ndari Eldoret twathite githomo Sunday ajite githomo na ku Sunday ena kaundu kage karaguciriria andu muno makiria ni ero ya bunge Murang'a ta wa kangata nao agathie nao kundu ta Mombasa kangata menye pata wa gukorwo na kabila ari angi ni akagua no rio gitugathie turukana are you seeing ni arehe kindu gitagwo cohesion nigetha andu monekane atiriri kangata andu atithu cia na ni matwathie kuo tuna maundu mangi tofauti tukona maundu twathie kuu uria mekaga harambe cio na itukaria tukahe bathi ya kwaria tukamera ehe cukuru no makana nyimwe kage harambe kana mugeko no uhoro ucio wa gututukania othe bururi ri ni uhoro very important no ngoro andu aingi muno amaitha gite gya 2022 ri ni andu aria mena tribal lines tai wathi hau gati ithu andu akakamega gutire hingo andu anyi nimwe mungituka ati no mutuike ati mugutura hau na mutithia kuria kungi mugakiona kura kumako Ruto wathi Mombasa wathi Kilifi wathi Kakamega wathi Central wathi Shumari wathi everywhere for right now I want to tell you goretwo siasa in 35 years kangata duka na secondary ndio kana primary 35 years onaona na kihara miaka ti mingi uguo no mwisho no kono very active in politics and many things no I can project to you the deputy president an opportunity gukangati uga muingi muno makiria one hege kuyu gikuyu hege dukimo tukora tukurumira muno makiria that no kuona Raila Odinga gimati athia na kibakinyire kibaki ona akagirio kwaria karwe kajamba iki ate yarie koda hege chania na kibaki kone ri kwenyihia ithui na uhuru witu 2013 tutikiamuhotire tondu nego ne kwesha ikunyinja wikate Ruto aturite hau na tukagena na kirigiriro no tena ndungi ati ndarwaga na president hiko chethe waga my president hiko chethe enyihitie akauta wira wake riu ri ukona ati kuhe president giteo muno makiria na kale ka ruta wira wake uria ngota kurutari nigo gutuma itumuhe ki tumuhe giteo wa mwico ngere kio menyete riri Ruto the reason ugo kangate auga jonga itha buringe hihi gukuhe point uthiage nayo ne wa mikire prime minister he was very active in ODM you know that no hata hivi prime minister kinya agituka ki agituka prime minister agicoka kimwingata tadu leira heka bugwa thoma kale ka 47 rules of power 48 ati mundu akwambatia urenge mukanda na gukuki na gukuthua mutige Ruto akiangagio agithi kuri athire acoka kari
aranyitire maitana na Uhuru 2013 magitupo ngutiko kwina haro ntukugeria othe na ni ma development ya turona kangate tutie twaciona ene other time machinani tutie twaciona ringi magitu promise maundu macio mothe muikara kundu kwega ati niere igi interpret ri igi interpret ura Uhuru na Ruto maturie 2013 ri interpretation ya ibuku ria Ngai ri matuthomeire mathaa 19 mweri wa 27 mutume thutha na kile mundu yake onaga kate kale maita magana meri na iguru ogo ni mukona ki uthamaki wa matuine mufuazi mwa Yesu akimuria atiriri riu Jesu ni ngwaria wenda Jesu ndarite ndingi no ni undu aririe maundu mamako ni koguo ona indauga atiriri deputy president ni takamani wa ngujiri na andu akwa na makiria andu ari Butibari na mukimenya ni murakire na gite kia bu riu gite kiro no wewe twaria ni ndamenya kuri ugwita itirira yao yakira history yaku gwenda gwitikie mwena ndagika 15 ingimwathi ni sawa haya ndugathie kuraya tugicokereria ri twarererie maundu megie mundu gwitwo Uhuru Kenyatta mena mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro Raila Odinga ni manyitanire na after effect kana after shocks iria cikoretwo cie thutha ucio imwe yayo ari ati andu akuria mwena wa Western nao maugite riu ni hindi mekurenga Raila Odinga maguru ndugathie kuraya turacokereria thutha ihinda ritari so